Thutha wa gũkĩrĩrwo nĩ mũng'ethanĩro na kanitha wa Anglican, thirikari ya President William Ruto nĩyonanĩtie kwagĩra kĩene mĩario atĩ wamũrani honge-inĩ itiganĩte cia thirikari ndũrakuruhania ndũrĩrĩ ciothe. Rĩu mũnini wa President Rigathi Gachagua akĩingĩrĩra ndereti ĩno. Wale wanasema tuko wengi kwa serikali ya Ruto, sisi pia ndio tuko wengi Kamete Prison. Kwa nini waseme tufunguliwe tuende nyumbani? Your Excellency, we are in your government by choice and by arrangement. Ringana na Rigathi ũrĩa ũkwaragia igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũhũranĩri wĩyathi Mũkami Kĩmathi, arĩa marorota thirikari nĩ gũtaũkwo matarataũkwo atĩ wamũrani ũyũ ũthukĩirwo arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki na gĩthomo kĩagĩrĩru. Sisi si ni kura yetu ni mingi pia, si tulipigia huyu Rais William Ruto? Yes. Nyinyi kama hakupigia yeye, it's up to you. Sisi msituhusishe kwa mambo yenu. Sisi tulimpigia, akituangalia pia sisi ni wachapakazi. He has analyzed and found that in this region there are men and women who can assist him to govern. Riboti ĩrĩa yatemanirio bunge yonanĩtie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Kalenjin nĩo marĩ iturwa-inĩ nene thirikari-inĩ. Riboti ĩrĩa ĩrarakĩte gĩkundi kĩa ambunge na seneta wa Kiambu arĩa maugĩte riboti ĩyo ĩrongoreirie kũhaka ndoro nyũmba ya Gĩkũyũ amu kũrĩ na namba nene ĩtarĩ mĩeke-inĩ ya mawĩra. Imefika wakati mgani tumeanza kuhesabiwa na kabila? Ati unasema kabila hii iko, kabila hii iko. Mimi tunawaambia mkitaka tuendelee hiyo debate tutaendelea. Sababu Wakikuyu ndio wengi nchi hii 17%. Hata ile NYS wanasema tuko 400 bado nigutigarite andu angĩ ta 200 twagĩrĩirwo kwandĩkwo kũu thĩinĩ. Ndio ifike a third kulingana na sheria. Gĩcunjĩ kĩa honge itanyihĩra 11 cia thirikari na iria irĩ na ũtonga mũnene nĩ icenjetie ũrũgamĩrĩri wacio kuma President William Ruto aiyũkia wathani, kũrĩ arũgamĩrĩri erũ maiyũkĩtio kũrũgamĩrĩra ũtonga wacio ũrĩa ũtarĩrĩirwo mũigana wa ciringi tiririoni 6. Ũmũthĩ tondũ nĩ ngũthiĩte mocarĩ kũndũ ũrie nĩ a me mocarĩ aingĩ githĩ mũtikĩmoĩ ona nderwo na mathibitarĩ ona kanitha ũngĩũria na arĩa mararia ũhoro ũcio ũmorie akristiano nĩ a aingĩ mangĩkwĩra nĩ a ona hunjia matikĩrĩ ha thutha. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, andũ matige kũhũra andũ arĩa angĩ nĩ ũndũ wa namba yao tondũ no mwathani watũthondekire tũkorwo tũhana atĩa. Harĩ honge cia thirikari 15, inyanya ciacio ciandĩkithĩtie kĩgĩna kĩa mũigana wa makĩria ma birioni 500 warĩ kũringana na riboti cia mathabu na iria icenjetio aikarĩri gĩtĩ madirekta ona arũgamĩrĩri harĩ mĩeri 8 mĩthiru. Mũbango ũrĩa thirikari ĩtanyĩte kwagĩrithia kĩgĩna kĩrĩa honge ici irehaga kuona imwe ciacio ikoretwo ikĩandĩkithia hathara. MCA wetu wa Kahawa Wendani ni Mjaluo na anakaa kwa bunge ya Kiambu na hakuna mtu anamwambia yeye ni Mjaluo. Sisi wetu hapa wa sports Kiambu ni Msomali na hakuna mtu anamwambia yeye ni Msomali. Nyinyi ambao mmeanza kuongea mambo ya kabila, tafadhali give us a break. We never chose to be who we are. Utongoria wa kanitha wa Anglican ũgĩtongorio nĩ mũthikabu mũnene Jackson Ole Sapit nĩ mokĩrire thirikari makiuga wamũrani ũyũ wĩna mũthutũkanio, makĩenda thirikari ĩgitĩre ũrũmwe wa Kenya ũrĩ thirikari ĩna mũbango wa gũthukĩra kambuni itanyihĩire 10 cia thirikari kũrĩ onjoria kĩũmbe. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.